Ngucanio ya kurugamio kwa ucini wa makara na ugethi wa muthanga kaunti-ini ya Kitui ni thiete na mbere na gwithegea thutha wa gavana wa kaunti iyo Charity Ngilu kuga ndakuregera hari bara ya ucini na wendia wa makara kaunti-ini iyo undu umwe na ugethi wa muthanga. Seneta wa kaunti iyo Enoch Wambua riu nioritie maminista a kaunti iyo undu umwe na bunge ya mwena ucio gwethera acini a makara njira ingi cia kwimathira uboco wao kurumirira kurugamio kwa ucini na wendia wa makara macio. The effects of unregulated trade in charcoal and sand have really adversely affected the lives of our people and the welfare of this society. Ihinda-inĩ riu ngari imwe muthemba wa Probox ĩrĩa ĩrakuĩte ngunia 10 cia makara nĩracinirwo taũni-inĩ ya Mwingi. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka tarĩ gũthingatithia watho wa Ngilu wa gũcina ngari o yothe ĩkuoneka ĩgĩkua makara kuma mwena ucio. Sisi watu wa Kitui kuna kitu kimoja tumeonya watu wa Kitui na watu wa nchi ya Kenya ya kwamba yale madhara inaletwa na makaa. Mojawapo ya madhara haya inaonekana kwa sasa. Na ombi letu kwa serikali kuu na serikali ya kaunti ni kwamba tuweze kuonyeka vizuri kabisa ya kwamba mambo ya makaa tunakataa na serikali inakataa. Hakuna mtu amechoma ngari imewaka kutoka kwa injini, lakini ndani kulikuwa na makaa, na hiyo makaa ishane kwamba ilikuwa na moto. Macio magithiaga na mbere maabitha borithi kuma Mwingi ya ithũĩro ni mahonokire gĩkuũ ciarera kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa rori ĩrĩa megũtengeretie kuĩte muthanga kũringa ngari yao nĩguo mahote kũũra. Agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde mũnini wa county commander mwena ũcio Kennedy Keraro augĩte matigwĩtĩkĩra mĩhang'o ĩyo gũthiĩ na mbere amu ũgethi wa makara na muthanga nĩ ũrũgamĩtio kaunti-inĩ ĩyo. So wakati ameanza kwenda na gari, he decided to drive the wrong direction. One of our officers was there, so he was pursued. Kufika hapa, the driver of this police vehicle here tried to avoid him, lakini gari ikafika ikastuck up. Then he came. I think he wanted to knock it off. That's where we are. Oho Mwingi nĩ wĩranĩire kũgitĩra marĩa marigicĩirie kaunti ĩyo amu no mombe gũkorwo maroretwo igũrũ nĩ njiarwa ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.